Mutungatiri Joshua Kimuyo wa kanitha wa AIC akwamura gwata muthikafu munene wa AIC goku Nairobi igongona rĩa rĩgwikinyĩtio nĩ munini wa President William Ruto hamwe na atongoria angĩ. Akĩarĩria kĩũngano gĩkĩ, Ruto nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kuheana gĩtĩo gũtekũmakania mũndũ nĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ. Sasa mimi naomba tuwe na heshima, tuwache matusi, tuwache madharau, tutembee safari moja kwa sababu sote ni wana wa Mungu. Kuri aria makoretwo makinyururia wirutiri wake wa guteithia Akenya gikiro gia thi augite ndagitiga gwikagwo na akaririkania aruna ake iturwa-ini cia kiuteti gwikirira maundu maria maraguna muingi. Na asilimia kubwa ya Wakenya ni hii hustler nation. Sasa tukubaliane ya kwamba ile priority ambayo tutaweka katika vile serikali na mambo ya Kenya itaendeshwa italingana na mahitaji ya wale ambao hawana kazi, wale hawana chakula, wale hawana nyumba mazuri, wale hawana biashara mzuri. Hawa ndio watakuwa kipaumbele. Mambo ya mamlaka na vyeo itakuja baadaye. Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana nake akiririkania atongoria bũrũri-inĩ bata wa kũiga thayũ rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ. We really want peace in our country going forward. And I know you hutakuwa na shida ukikaa na rais na mnakaa na prime minister pia, so that we make sure as we do the elections there is peace in our country. Thutha ũcio munini wa president nĩ ahĩtũkĩire mwena wa Gĩkomba kũrĩa aranĩirie na onjoria o hamwe na aikari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.